Mwiroreri wa Kameme TV, welcome back thiini wa tafarira ya kunyihia hwai na muthenya wa umuthi ni ndikite muno gukorwo na Pastor Sir James na Pastor Sir James ni tondu uri mutungatiri muthenya wa umuthi ni turenda ku understand position ya mwana wa kahii na position ya mwana wa kairitu nigetha mwiroreri ahote gutaukwo mwana wa kahii abatie kuigirirwo ho na mwana wa kairitu nake abatie kuigirirwo ha. Thank you Kiengei. Topic ino ni topic imwe njega hari ni. Yes. Tondu maundu mara ndanenda kwaria muno. Na maundu mara ndaneka research for long. Yes. Ona ni tuli twanjia group nyingi cia kugeria ku uplift the boy child. Yes. Na niguo gucokeria kiuria giaku na mwiroreri anyite ahote gutwarana na ithui. Yes. Position ya Ngai. The biblical position. Yes. Egie boy child na girl child. Yes. Gwenda gugucokia kiambiriria. Kogo tukiaria maundu maya ri gwenda turore foundation tondu ngicokio kiambiriria ni mundu ri wacokio foundation Ngai akiumba thi akiumba mundu na akiumba mutumia tondu Adam ari boy child right Hawa ari girl child Ngai ambiria akiumba indo ici ingi ciothe na agitiga cie mugunda-ini wa Edeni ni position ndirakuhe akiumba nyamu akiumba miti akiumba irima agitigirira mugunda ucio na githungu ni fully furnished na haria githungu yakwa kaingi hoge kira gikuyu ati mwiroreri Ngai agitigirira mugunda ucio ni wagia kiria gibatarainie kuo wina stock no Ngai akirora akiona mugunda ndungirora mugunda ndungimenyerera no nginya ogie kiatika akirehe mundu witagwo man kiugo man na githungu kiria kiega ni kuga manager kiugo man kirutitwo he kiugo manager ku manager nyabara murori koguo stock we no Ngai aigari amiethera manager koguo position ya Ngai hari boy child yari mundurume atuike manager wa indo cia Ngai murori munyafari mumenyereri wa kiria omba mutongoria wa kiria Ngai omba ati Ngai acoka iguru ri nguru wa itikamuhurira thimu mwere tutire irio ng'ombe itikamu flash imwe tutina heo mai mwendio irie mukamo iria ndirakamwo amunengera mugunda au manage nake Ngai athia agaikara iguru comfortable tone atiga mundu boy child wira wake ni wa ku manage the society noguo niguo Ngai abangite etagwo protocol kana mutaratara no mario Adam muikara mugunda-ini wiki kuu uguo ri na nyamu na njogu na ki na miti na matunda ri Ngai ni acuthiria akiona atiri mundu uyu ri ndarakena ndaraiganira reke thondeke another tier another level ya management are you getting me tore thia mukava ugakora kuri manager na kuri supervisor na kuri waiter akiona mundu uyu ri ni aranoga na ni araboeka ni ngumuthondekera manager wake we akimanage indo ri agia na mundu ungi maracoka nake na hau thutha akamu manage tondu mundurume kana boy child onekire kuma tene ni ari thina wa ku hold maundu maingi na ndikwenda tuthie maundu ma psychology brain ya mundurume ti agukuania maundu kamurigo na ya mutumia itihanaine ya mundurume ndingikuania bigiga tondu korogwo cetetwo atiriri part imwe ya brain yaku Kiengei weri ni nene na kau kangi ni kanini no athikiriria na ya mutumia ciari ni ciganaine nikiona girl child no ngithie na ni araruga na ni arakwariria na ni araturangu na ngu aromithia nja na ndari ate memory tondu ciari cia memory ya gwiciria na ya memory ni ciganaine koguo rira Ngai ombire mundu akimumbata na memory brain ciganaine ri akiona ni arabatara kindu kingi ya ku manage koguo position ya Ngai from the beginning yari muiretu mutumia wetagwo Hawa atuike manager wa mundurume mutumia okia manage mudurume nigetha muthuri manage property cia iyo ni property na alipotage kwi Ngai direct mutumia ndari alipotage anywhere ari alipotage he murume
na noguo Paulo augite nake murume akariboti Ngai. But now society ne yacenjirio from the foundation. Maundu magithie vice versa. Yes. Kengei. Ati riria mutumia okire handu ha ku manage Adam no amuhitithirie. Nake Adam handu ha kuthira brain iria hetwo. Our problem is in the foundation. Yes. Hau gitira-ini. Handu ha kuthira brain iria hetwo. Ati ni wagu ni kurora indo. Ni angioririe Hawa itunda riri waruta ku. Na ni nie murori wa mugunda. No akwerutha. Akiria itunda ria rehwo ni mutumia. Responsibilities cigicenjania. Mutumia niwe warehe handu ha Adamu arehe kana ona mutumia areheri Adamu amuria atiriri waruta ku tondu riri no nginya ringikorwo ri itunda rimwe ria ndatigirwo ndorage watua ha toni ndaheirwo mukana wa ndukana rie giki uria gigikiri ni mangiageire na reasoning but Adam akiria. Yes. The problem ya society itu ya conflict ya wera athikiriria ya gender. Yes. Ya bereirie from inception haria Adam etikiririe kuria kindu areherwo ni mutumia oguo ni responsibility macenjanirie. Yes. Na ndirauga ni oru girl child co provide. Nobody should take mistakenly. Yes. Ndirauga ni oru no ni atiriri mundurume niwe wagirirwo ni gukorwo ari manager wa everything nake mutumia amanagage mundurume. Oguo mundurume ni responsibility ya mutumia. Nake mutumia ni kana nikyo Ngai areta mundurume the priest of the house. The priest niwe muthinjiri niwe mutongoria niwe wagirirwo ni Quran affairs ciothe cia kimwiri. Twathie kihiko-ini cia kimwiri. Yes. Cia kimbeca twathie gwetha-ini. Moral support meciria ma mutumia kana kairetu kana girl child na social support ciothe ciagu ni kuma kwi mundurume. Nake mutumia anengerwo indo icio ciothe aci manage niguo mundurume wake ature ihinda iraya. Tareke ngwire riu kenge tuthi kahora. Yes. Ngurehe hari ori ha conflict. Tondu ino yagia mugunda-ini wa Edeni ni conflict. Yes. Ino ni kagui gethugunda. Ni hagia bara tondu Ngai ahiukirirwo. Akĩingata Adamu ndahete Hawa mugunda. Akĩingata Adamu mugunda ni tondu wa guthikiriria mutumia na mutumia guthikiriria nyoka. Ne hagia series ni nyoka ejirire ona ukarigwa atiriri no riu ukiriko ruthina wa ladies. Yes. They can listen to anyone. Yes. They can listen to anything. They can listen to anything. Hawa athikiriria nyokatia na aigirwo moko-ini ma Adamu maririe na nyokatia thaa cigana koguo agiririe muceneri kwi nyoka understand language ya nyoka ya atia. Eyo ni weakness ya ladies. Yes. Gutire kindu matangithikiriria na mutumia kana muiritu gutire ndeto atangikuhe ciothe na ndu imwe ciumite ku na imwe na itire kiambiriria na itire kirikiriria egwethaga disposal. Yes. O ha guitirira conflict kiambiriria hau. Adam ni eherera position na yo society igiuka igikua maundu ma boy child na girl child the same way. Na ni ndikwenda tutware andu thi ngima. Yes. Marute kwi Adam riu marute kwi Hawa. Yes. Marute mugunda wa garden matigecire tukire kumahunjiria uhoro wa mugunda ucio marehe society ria tuikaraga nayo na ti ya Kenya. Live about Kenyan society. Society no itagwo Mugikuyu. Mundu uratwirorera na agatuigua riu tuke hari mundu ucio kuringana na Pastor Sir James mwiroreri ni ati mwana wa kahii thiini wa society nio kira gikuo na njira huthu na hihi ni ngwenda tuke turorete nigetha tutigagikegemere mwena umwe tondu turenda mieke miigananu ya ciana iria turaciara nigetha tunine ngui ino turakora twaingira nayo micii-ini no ngui ino igagathagirwo kuma o haria ureri-ini. Pastor Sir James no akorwo wagweta ati Mugikuyu ni oire perception ya mwana wa kahii na njira tofauti. Turorete ha Mugikuyu ugaga atiriri njuguma njega yumaga ikuriro. Yes. Ni kuga atiriri haria kihumo ri niho hageaga na mwana mwega kana mwana muru kana mwana ugutura complainaga tondu he handu hatathire wega. Mugikuyu ri
na nĩngwenda ũigĩrĩre kĩara gĩaku Bible-inĩ. Yes. Tondũ ndĩra tũthiĩ Mũgĩkũyũ na Biblia. Yes. Ndigagĩthiĩ Mũgĩkũyũ mũno na ndĩmũhunjia. Na mwĩrori ndĩna kĩrĩkanĩro. Nĩwathikĩrĩria? Yes. Perception ĩyo ya Mũgĩkũyũ rĩ kana ya mũciari rĩ. Yes. Nĩ yacenjirie boy child agĩtuo ekũrerwo na njĩra ya kũhandenwo. Twĩtaga hardening. Yes. Kũmia. Na no wega. Kũmũmia. Kũmũmia nĩguo society future akamĩamũkĩra na akahota kũface challenges iria igoka. Yes. Nyamũ ĩyo yarĩ njega ya kũharden mwana. Kairĩtu ke nyũmba rĩ. Right? Yes. Kĩhĩ rĩ kĩrũru na hatiarĩ ũru. Kairĩtu kena nyina rĩ kĩhĩ rĩ kĩkuna ngũ. Nĩ kũmũharden na kũmũtua responsible. No mũciari nĩ athiri akĩriganĩrwo agĩtiga mwana wa kahĩ rũru, agĩtiga mwana wa kahĩ hardened atarĩ na opportunities equal. Na ka example gũkũheaga nĩguo thome maandĩko. Yes. Atĩ atata magĩũka gũcera rĩ megũka na iheo ikũheo my sisters tondũ niĩ wĩ mũndũrũme na ndĩkũ ndĩrũĩ ndĩnduka kana nĩ gũthaka ndĩrathaka na ihĩ iria ingĩ. No my sister nĩ marĩrĩa kĩrĩa gĩkũrĩagwo nĩ mekũheo tũheo nĩ atata na uncle. Opportunities ya boy child ikĩambĩrĩria kũũra. Ngũkũragia atĩrĩrĩ, nĩ mwehagia mbembe? Twayagia mbembe. Nĩ mwehagia ngwaci? Twayagia ngwaci. Nĩ mwehagia gĩkwa? Na kumbĩka thĩinĩ wa mũhu. Mwana wa kahĩ eragwo ahĩhie mbembe no yatua kũrĩo ekũrengerwo harĩa kamũthia-inĩ ĩnengerwo sisters ciake. Ĩwe ĩngĩ njega ũtigĩrwo harĩa igũrũ ĩwe ĩngĩ kana ona wage kũmĩrĩa ona ngwaci yarengagwo ũguo ũgatigĩrio matigari. Mwana wa kahĩ akĩambĩrĩrio gũikio nja ya opportunities tene. Mwana wa kahĩ akĩambĩrĩria kuonio sister ciake nĩ beta kũmũkĩra tondũ ona nguo ikĩgũrwo Mũgĩkũyũ agũragĩra kana gaka irĩtu gaka gakahĩ magacenjanagia na brother ciake kana gagekĩraga uniform kana ona thuru arĩa gekĩrĩte rĩ thutha nĩ matoci nĩ iraka ona ndĩrĩ iraka tondũ yageririe gũtumĩrĩrwo iraka o kĩraka gĩatumĩrĩrwo rĩ gĩkambũka. Kaũndũ kau gakĩambĩrĩria gũkũra thĩinĩ wa society. Mwana wa kahĩ na tondũ ndarĩ na platform ya gũcomplain na complain akahũrwo tondũ mwana wa kahĩ kũhũrwo gwakoragwo nĩ njĩra ya kũmũharden. Are you getting me? Njĩra ya kũmũmia. Nĩ kũmũmia agĩtigwo tu na kũmio. Nĩkĩo twĩna arũme boy child mũmũ na boy child broiler. Kwĩna mũndũrũme mũmũ na ndangĩteithĩka. Na kwĩ mangĩ marokire rĩu society-inĩ nĩ tũrĩ aria thutha-inĩ rĩu ĩrĩa tũrĩ harĩa generation ĩrĩa tũrĩ mataromio. No opportunity cia kahĩrĩ ciambĩrĩirie kũũra pore tene. And I'll tell you kĩengei tondũ nĩngwenda gũgũthomera rĩandĩko rĩ hau. Nĩngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ bũrũri ũyũ rĩ wa Kenya rĩ kana gaka irĩtu gaciaragwo gaka protectwo nĩ nyina na ithe. Kĩhĩ gĩgatigwo rũru-inĩ na irema na ironda na kwaga gĩthomo because most of the young arũme aingĩ aregeire 8 tondũ onire handũ ha gũgĩthoma rĩ na gĩtirandeithia ona kana arĩkia 8 akagũrĩrwo nduthi watuĩka mũirĩtu athomithio. Kana gaka irĩtu gakamenyererwo nĩ nyina gakamenyererwo nĩ ithe gagacoka gakamenyererwo nĩ brother ciako protection by enjoyaga protection ya family yothe. Kĩhĩ gĩtarĩ na protection gĩtarĩ ona kĩhĩ nĩ kĩhũragwo hatarĩ mahĩtia. Number 3 kahĩ kairĩtu kau magĩthiĩ cukuru karoragwo nĩ brother yake gakarorwo nĩ arũme arĩa angĩ me kũu na gakamenyererwo nĩ mwarimũ protected. O kĩhĩ gĩtarĩ protected na nĩkĩo mũrenda gĩkamanage the society. Kairĩtu karĩkia gũthoma gakoywo either gakahika gakambĩrĩria kũmenyererwo nĩ mũrũme protected tora protectaga my wife. Kairĩtu kau karĩ o kũu kwĩ mũrũme rĩ gakoywo nĩ society atĩ ũkaigua nĩ karĩ nginya bengi ĩtagwo rĩtwa rĩa atumia tũtikũmĩgweta tũtiĩmĩgweta. Kairĩtu kena bengi ĩtanĩtio na rĩtwa rĩako atĩ no gathiĩ gakombe mbia kũu empowering the girl child kuma
kiambiriria. Yes. Leaving the boy child naja. Ndikurekeirie. Yes. No gakombe mbia. Kairetu kau gagacoka gakoywo. Ungikahutia uguo. Wonaga atumia angi atungu maigana tako mena kiama gia gutetera kairetu kau. Boy child mundu ura wanageria kumatetera ni njoka na kiama giake na onagwo TV-ini agathekererwo. Yes. Tondu society ni yageire na notion ya riri mwanaume mwache. Mwanaume ni mgumu. Mwanaume hawe mgumu. Mwanaume ucio mundu gwitwo kĩengeire ndakare kwarire arira ni ũrimũ arira ni gũtuĩka nginya ni ekũrwo ni mũkanakire arera ũ na society ũĩ mũndũ ni kũmũthekerera ni gũkirĩrĩria ni kũmũthekerera. The society empowering hawa na njĩra ciothe na gĩthomo na bengi na protection na cover na indo ciothe na igĩna cia thirikari good. Ati thirikari ĩna fund etagwo women enterprise fund. Ule waigua boy fund. Ndiraigua men enterprise fund. Tondu mundu meragwo ati ina uwezo egero na youth na atumia. Na atumia. Yes. Maria kwao na kira gitu twina kio boy child moke magire. Let me tell you the problem. Kege. Kairetu gaka gatwika so empowered. Yes. No kinya kugie na gender conflict. Niho gukurehaga. Yes. Tatiriri. Kairetu karajagirwo ni kuhikia ri. Ni karia twathomaga nako. Ni karia twahuraga banya nako. Kagao child karajagwo ni kuhikia ri. Ni karia njui. No kairetu kau gatindikwo mbere kungira we watigwo makinya maigana. Watigwo makinya thutha. Yes. Kairetu kau kena tukaritu tunini turetwo atia to vit kena ka vit na kanoti mwanake uri ongimuhikia ri wa level yake ri egicagi macani-ini kahua-ini kana kambi muriu tondu mundu methaga comfort na solace njohi-ini riu agio ni kuhikio ni kimani tondu wa miaka na level. No kairetu ke Nairobi na vit na gaikaraga Huruma kana ke na kamucie kega no kimani mumuhikia ri egicagi na tiriri riu ri na wira wake ni kugirima ngondu na society rauga atiriri na family rauga atiriri kimani no nginya uhikanie lazima uoe. Kimani no nginya ni twenda kuona ciana ngandui mwanake ucio muramwira hikia u muiritu uria ngethie kuhikia ni so empowered so educated arutaga bengi arutaga wira bengi ni manager handu anake itu boy child ni undu wa kwa gutuika empowered from the beginning. Yes. Ukambiriria kuigwa batirahikania na kuhikia ni aguturia agutecaga tondu ndungiko wina mbia kumukira mundu medari ndoguo. That is our major problem. Yes. Empowering girl child more than the boy child. Neho imbalance area wambiriirie nayo irokeire. Yes. Ungithie mathiko imwana citu boy child cienjaga irima igacoka githeri kiria ugaga kia bunda gikureho githeri kiao gitirehagirwa iritu na atumia githeri kia bunda kirehagirwa anake acio mekwenjaga irima na makagurirwo thigara na makagurirwo na makaneo tubeca twa guthi kunywa kane. Yes. Na hindi ya mathiko magaikaro haria thutha maricokerio ngatho ona matiririkanaguo uri waigua ati enje irima ati ara mararoraga muci uyu hatire tuiretu tugoka girl child hawa ura wahingicire Adamu agoka na macicio mairu manene na gicwiri kia 3,000 na makeup na kimania jagwo na that agoka na mai madasana jeuga ni magoka na mai ma mineral tondu uguo niguo society muigite. Yes. Na agoka na iratu ndaihu na mundurume onge wina kigoti kigwite wa kumunyitirira itigatonyerere tondu mundurume atuikire ngombo hindi ukimani marigo-ini no gucuthia arauga atiri no atuka aramahiga mwirani ndukenyanyie mutambo ni turacokereria